Omothe tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩrumi na tũrenda tũmenyithio gĩũkaga atĩa kana kĩnyitaga mũndũ atĩa. Thengiũ Eunice. Tuge kĩrumi gĩtithiaga gĩgike na gĩtianjagia gĩ kĩrumi, kĩanjagia haraiharaihu na hau kĩanjagia rĩ koragwo kĩkoretwo kĩrĩ kĩmũgiro ũgakorwo wĩrĩtwo gwĩka ũũ nĩ ũũru, gwĩka ũũ nĩ ũũru. Kwa mũhiano, no tuge tũngĩthiĩ na njĩra ũkĩrumaga andũ, wĩ nĩwagirio, nĩũgirĩtio, ndũngĩthiĩ ũgĩkaga o ũrĩa wenda. He gĩtĩo kĩheanagwo kĩa mwanya, na ũngĩaga kũheana gĩtĩo kĩu rĩ nĩwĩhĩtie. Maũndũ marĩa mothe makoragwo maheanĩtwo nĩ rũrĩrĩ-inĩ rwitũ metagwo mĩgiro, na nĩmo mathanaga. No tugire ĩyo nĩyo constitution ya rũrĩrĩ rwitũ, mĩgiro nĩyo constitution, o ta ũrĩa naguo bũrũri wothe wathagwo na constitution. Rĩu mĩgiro ĩyo nĩ maũndũ marĩa magirĩtio, no marĩa metĩkĩrĩtio ndũĩ matiandĩkagwo handũ, ona constitution-inĩ ndwĩra gwĩkaga ũũ na ũũ na ũũ, no nĩ kwĩragwo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ na ũũ na ũũ, ũregete gwĩka ũguo nĩwĩhĩtie. Ũngĩrega gwĩka ũguo, ũngĩka ũguo wagirio, ũndũ ũcio nĩguo ũtuĩkaga thahu. Tũroiga atĩrĩ, watho wothe nĩguo ũtuaga mũndũ, na ona kuma kũrĩa rĩũmbĩro watho nĩguo ũtũmaga mũikarĩre ũgĩe na mũtaratara. Ona mũcioro wothe, ona wa mũgĩkũyũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ kana o mũrũrĩre o wothe, watho nĩguo ũkoragwo ũkĩonania ũrĩa gũgũthiĩ. Nĩ kwĩragwo ciango nĩ ta ciana ikerwo, harĩa mwĩhĩrĩte ũrĩa hau mũtigathiĩ, hau nĩ ha thoguo, na ũrĩa ũngĩthiĩ kana wa indo icio cia thoguo nĩ ekũhĩtia. Haha he banga, banga ũyũ nĩ wa thoguo na mũtikawoyage. Nĩ magirio, no hatarĩ na ũru wĩho rĩ, ũrĩa ũngĩ ũkoe nĩ arĩ ũrio, woire banga wa thoguo nĩkĩ? Kana kĩna gĩkĩ nĩ kĩa maitũguo, tigai gwĩka. Kuma hau ĩkararama ĩkerwo, na tondũ kuona mũirĩ mwana wa kairĩtu ndagĩrĩirwo gwĩka ũũ na ũũ, nĩ agirĩtio ũũ na ũũ na ũũ, agagĩthiĩ atarĩrĩirio, akorwo nĩ ta gũthiĩ gwĩthambanĩra na ihĩĩ ũguo, nĩ ekwĩrwo nĩ ũgwĩka ũru rĩrĩa ũgwĩka ũguo. Angorwo nake nĩ mwana wa kahĩĩ, nĩ ekwĩrwo rĩrĩa ũkuona andũ makĩhĩtũka kana magĩkona nona, tiga gwĩka ũguo. Gũgĩcokaga nĩ gũthiaga ũndũ ũcio ũngĩtuĩka no arathiĩ na mbere kũwĩka rĩ, nĩ aheagwo kĩndũ gĩtagwo iherithia. Iherithia rĩrĩ aherithagio nĩ aciari, na ta tene mwana ndarĩ wa aciari, arĩ wa mũhĩrĩga. Mũndũ wothe warĩ mũnene kũmũkĩra na angĩamũherithirie. Ti toguo rĩu kũhiana atĩ ũngĩhutia mũndũ, wahutia kababa kana wahutia kamamu, rĩu ona no mũtiganĩire igoti-inĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ igoti, igoti rĩarĩ hau ũhoro ũcio ũgathira. Mũherithia nĩ mũndũ wothe wa mũhĩrĩga, kana mũndũ ũrĩa ũkĩrĩtie hau mũrũrĩrĩ, mũndũ witũ ũcio nĩ angĩherithirie mwana witũ. Rĩu rĩ, rĩrĩa akĩria hau, ũndũ ũcio wagirio wekwo nĩguo watuĩkaga thahu. Thahu nĩ ũndũ ũrĩa mũgirie ũcokete gũtuĩka nĩ wekwo. Na macio merĩ maragirio nĩ arĩa me muoyo. Ketũkiuge kwa mũhiano, nĩ hagĩa herwo na inyuĩ, tondũ kũringana na ndĩramuona rĩu, nĩ ndĩraheana na ciana ciakwa mũhiano, kũringana na ndĩrakuona we, ũndũ ndũranjĩra nguonie harĩa ũgwaka na harĩa ũgũikara, ũguo nĩ ngwĩka. No ũmenyerere ũyũ tĩri wakwa, kana tĩri ũyũ wa mũhĩrĩga ũyũ witũ, ndũkanendio.
dinakuonereria hari ugwaka nigetha wendie ati wigune naguo no iwe ndicho ni ndireyaria na ndiraria ndi muoyo yoshye ni kuyaria na maundu mangi no njuge tari guko gwakwa dikwenda gukagya bara ringi ngituika ni ndathi indo cia kwaitikana ruwirwo ndwi no miario ndi nayo hindi iyo kwaria ndiraria maundu maraingienda meku na no njoke njuge niona ingituika ni ndahuruka ingienda ngahurukio hana ngakiranira na no njoke njuge kuligana na maundu nyonete guko gwitu na mutumia wa ngania okire ena kahi na kahi kau kanyamariti andu aituga kanino the kunyamari uri agatunga no bara guko gwitu digera kukagura mutumia wina ki wina kahi wina kahi ni undu wa wale de kitete digeda na tondu muga kanua ni kagweta ri undu ucio tukamugambo ni mugambo toru ndiho na no njuke ngaruruo ni muthuri murata wakwa kana ungi bige turigua okiugana no na ri oiga ciana mugunda ndukana kendio maona mangithi magituike andu taigana ni moya haha karurimini gaka ri matingendia maetha warie na hau no akingarure ndurikirio muoyo mugambo ini ucio no angarure no kugituika ni gwathie gwacererwo ri thie njuike ni nda niretwo ni mwene nyaga ri ndagithie werwa mukaga undu ucio ngugwetete mugambo utuikaga kirumi ungikare heka mutimi yogure wina kahi kirune kirumi nigeka atia ngiga kuria ungigathi utuike ni wendie tiri uyu kirune kirumi to ndagikuire ni ugiga kuria nigiga kuma thutha riu ri no igure hathi tuiga wabiria wi maundu magirio na ikunike na migiro yao miingi o ta uria kona tuthie quotation itario na ticio tugugithie ri kone mundu ta hamurambi ura muigua akirwa ri na athomago ni athomi akirwa ri na mawatho magana matandatu maiku ni matatu 613 eta go hamurambi the wrong giva ne hakiri mawatho mangi namo mari makirikaniro iki tu iki giokiri na thungu bari ma mundu gwitwo mutha mutha ri na mawathi I mawatho make timo migiro magana matandatu maiku ni mara macho kire gucokanirio magituo riu ningi mathani ku ikumi mathani ikumi mara atugikoragwo namo na o bururi ukire mathani make maguo riu ma maitu maingi ma tukoragwo tukirumira muno ri makorogo 39 na kenda mara ya ma tugiuga me ma, meyumiritie muno niko kire mangi matari mutaratara ini uriku wa migiro cio magirie kwera gonge hungurira rungu wa gitige keirigo ucio ni mugiro iba hungura ugatuika ki ni ndu agituika tha ni thahu weka na maundu maria magikitu ni thahu ri githi matigu kuma thutha tondu ni ta kiru giatuikire kirumi tondu ra matigire maundu macio ni mekire atia ni makuire no ni gukire kihonia kwiragwo nyumba ya mugikuyu maundu make ri ni githiururi uguo mugikuyu ndaturagirwo ni undu nyumba yako no ngithie nayo thiuruke ukinye kona ni ta wakinya muicho uguthi urigo ni nakuriyoete no ino igithiururi ona ngihinga maitho uthi ukihutagia ruthingo uthi uthiete oro uguo uthi uthiete uthiururukite uguthi ukinya uigwe ni kuigwa na wahiji handu he rigi no akinya murango murango ine ume thina ini ucio ndera kuga atia ndera kuga atiriri angikorwo mugambo ni wathire ukirega kurungwo ri gitukatha hu atukaru kirumire kirumire ni kirutago no kiumwo no keherio kirumi kuri cia kweherio na kuita keherio kwa muhiano ungikorwo weri twatiriri kundu guku gwitu tutikenda guikarania na murogi no mode kirumi ta kuke githire inyui yunes no mode kirumi ta kuke herio asa ithi tikaba giture ku nigetha tutikai na ikarania na murogi ni kirwo hinya ikindirwo no na kukwirwa atiriri gutikana hikio mu tumia wina kahi githe kiu to twende twike tondu ono ringi kike mu tumia na kahi twike ati ona wa wi korwo ni muthamaki wika watia mare hiro ku kwanyu uguo kiu no githi na kihoro hio na gituike ni gietikanirio turo na ithue na iretu aitu no megu ciara tuhi na ono twende mahike kwene
No, twende. Gito tori maike kwene onao. Ugu riu kwirumi tu ige kwatia. Ige. Ige horo herio. No na shike horo ike horo gerio mundu kinyitie ki. Ki wa ku bya ko herio ndu cio. No irumi cio the ngai niwe wikagira rukwata. Yani tuge ni watu makirie hinya. Kwa muhiano. Ongeruma maituguo kana urume muciari. Kiu gitirani ni muciari akwira ndakurekera. Tondu already ni giakinya kwe ngai. Ni giakinya kwe ngai. Na ndetikiri kwiragwo utethe ugwo na nyuko matuko bakumeke atia maingihe na riu kurigana na tuthiite na mugitwa kurora ni mukuona matuko macia na nyingiru cia nicio turathika gukira andu aya kuru andu amiaka na iteri ni atare turathika no aya kuma thate kuma 18 25 kinya thate 5 na 40 icio no ikuiria nyingi tondu matuko maone meketwa atia ni manyihite no na warora ona muthuri tani akihitukira ri kuhitukira kaba eherere mundu mwanake ahituke no ni thiga thakaini nigetho one hari ejira gatagati ango ni tana me yariire barabara gatagati makaiura riu na uri itiyo muciari to mundu uri aweka atia uri uciarite mundu no ni mundu ra warikana muciari yaku na niguo kwa gituire tene watho uri wari kuo ti toyo wakwira ati ni ukunyitwo utwarwo njera ni o hau hau undu ucio gagukora na ni cio irumi yarĩa bũrũri ũyũ witũ ikĩithiĩte igatũnina tondũ ũrĩa ona kĩrĩkanĩro-inĩ ũguo ĩkiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 24 nĩho igĩte ũndũ wa mũthemba ũcio kĩrĩa kĩranina bũrũri ũyũ witũ na to ti bũrũri nĩ ta rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩu rĩ kaũndũ karĩa mũngĩra tuongerere hau kana mũngĩra mũtananyita wega rĩ no ndĩmũnyitithie mũgĩtuĩka nĩ mũkũũria tuge tanire ne dahetiria mami vito no ne my mom ne damu hetiria ashoke auge shugo iria iko dura isu tuge re ucio ni mugambo kana ni uga undu ithe tigu ajire ati ugutinda guko ugika ati ugutura guko ukiana ugithi ugithirurukaga na fara na ugwika ati ugucoka uri uhaha tuge au ajere kiundu kiuru na nani jage kumwira tokoro jage kumwira ni sorry kumuherera kiundu ku ni gekunyita riu kahinda ini uroka uri kwira gwatiriri gutiri ukoima guku thi utari murihe riu undu ucio wake ungikorwo ta muhereire ona korwo ndanaria he njira nyingi muno makiria cia muciari wa mutumia muciari wa mutumia ni akoragwo ena irumi njuru muno na irumi nyitaga na ihenya na ikoragwo irehanĩrĩirwo ni iria rĩrĩa wongire rĩa maitũguo iria rĩu nĩ rĩmũnyitanithĩtie na njĩra nene mũno na he ciĩko nyingĩ angĩko ona atarĩtie na kĩrumi gĩgũkore angĩnyita nyondo eke ũguo athugure ũguo rĩ hau honania mara na kĩrumi nĩ gĩgũkũnyita angĩnyita atuĩke nĩ enyita toguo mugaga nĩ enyita six ũguo rĩ kĩrumi nĩ gĩgũkũnyita angĩnyita atue matathĩ ũguo nĩ agwĩthamba kĩrumi nĩ gĩgũkũnyita kĩa mũciari angĩcoka owe anyite kĩndũ ona ngorwo nĩ kanya ta gĩkĩ aringithie thĩ kana o kĩndũ kĩngĩ atĩ rĩu nĩ arakara atĩ ũguo gĩkĩ atĩ kĩrumi nĩ gĩgũkũnyita ũguo rĩ hatangĩkorwo ũndũ ũngĩ toguo waga akwĩre atĩ nĩ wamwĩra kaũndũ koru nake akwĩre ũtũre ũrũraga kũrũra nĩ ũkũrũra na waiguĩrwo tha mwana waku nĩ akorũra no no kinya we wekire ũguo korũra korwo ũkĩhĩtia ĩ we ũgwe nake agwe ũhoro ũcio ũtekĩte ũtatheretio ũgakoraga ciana ciaku na ikarigagwo nĩ ikageria gwetherera ũrĩa mũragia tũrathiĩ gwethera kũrĩa twatĩrĩire ikinya na itikona no hakorirwo nĩ harĩ mũndũ waigui waiguire nake ngai nĩ athiaga akarehera ũndũ hakagĩa o ũndũ ũgũthiĩ ũke njiarwo-inĩ ũkĩigua ũkĩrwo ũkinyagĩria ikinya rũciaro rwa kaigana rwa kana kuma hau nĩ hakarehwo ũndũ ũgoka na ũndũ ũcio ũmenyeke ũrĩa ũgwĩka atĩ na nĩkĩo waigua nĩ gũgĩka gũkohanĩrwo marĩa moĩo na marĩa matoĩ matoĩo na marĩa matoĩo rĩu nĩruo rũkarekerwo no tiwe
mugega kuheranira ngi agukuherera ha reke wonaho na ryatu gukati tudiya to gukati gukatiro matagithuri gutiro moko na tiro matagithuri nigetha undu cio keka atia riko twenda kaingi na kaingi ngi guni ruriri tu twenda kuhonia waigwa ni warakara wi ta muciari ugakunda gikombe kya mai ugatuathi ukoiga ni undu cio ugukunjirite weka atia watu undu cio rugikora rugikora andu aku one tariu ingikorwo ndakaritio ni mwana ndakarie yani rituge riu ciana iria iri kuo ina maundu maingi muno tondu na mwana ni egugicinura kiundu ni urakigua ringi ona mwana ni egukwira ringi umwirire kaundu na ni kumucokaniriria agagigu ringi agagucinura ringi nie na nie riu iguria kunjinura ni nguigua ruo ingikimwira wa uguo wa jinura nawe ugekwo uguo ri joke ihindigicokere ni tondu wa ungai tondu nduri ringi ni marakara nyuma namo ri uguo watwira ingikunda mai nduethi uguo watwira undu ucio no uthire kana ni haranindi guikara thi tucokanirie undu ucio kana tuthondeke wacoka kuririkana thutha-ini arikitie guthii ri riu ucio ugithire undu ucio ni ukinyire kuria ukinyaga uguo no akuri no muikarire thi nake na aheranirwo na hau ruo menye he horohio na anagia horohio he mburi he ngoima no uguo no koni tuge ni urera mami ni sorry no ndarenda kuigua angithia atia ndarenda kuigua he kamutaratara yo karia kangihuthirwo ni athuri nigetha etikire kuigua tondu ni ugithiukire wire thoguo munyinyi kana baba wanyu umwire riu ri baba ni hitirie maitu na ukimutaririe wega na nare akuigua ni we ni aguthia kimwire riu ri wakiruma maitu ati andu yo kiri maitu kiri mwana wako kiri maitu tondu twitwo mami riu ri tigukira mutumia wako ni kimwire riu we ri maitu ri wa murani yake ni tuguthie twarie kinya onake ke atia etikire kuigwa hitiari ku ni agikorwo kwa muhiano dikire ho niwe ni nywe nake ri ruwe baba anyu munyinyi akire oho angoda kire ho ri duke akire muthuri murata ne gutumira muthuri to ri angiko gukorwo hakuhi kiruo ri u ri rugega muthuri ukuno tiite muci wanyu na ni gutumira maituna na mwakeri nake na muike ati no angikorwo ne agwetie ciugo na igithie hau ni horo hio gakorwo ho na ku ni kwageragia kwehererwo muno ugu mundu ara kanegeragia kunina undu ucio na ki ona ihenya tondu mundu ni angeninire ciana ciake mutumia ke ninira ciana ciake kana muthuri ake ninira muci wake kuringana uria wika atia egukorwo akiaria kwiragwo kanua ni karumaga na ni karathimaga kiuria kiria nguria ni tarigu angikorwo tuge muthuri wakwa ni eritwo ni baba wao ndakanendie mugunda ciana cia na ithuĩ ciana iria twaciara cio no cinyitwo oma na muthuri wakwa ni agaĩra ciana icio mugunda we eritwo ndakanendie na ndendirie na ni agaĩra ciana ciake mugunda ciana icio cingĩendia mugunda ũyũ rĩ no hakorwo hena kĩrumi hena kĩrumi no inyitwo ni kĩrumi kĩrĩa kĩerĩtwo baba wao atĩ ndakanendie mũgũnda na rĩu ti baba wao wakĩendia rĩu ciana ici citũ nĩcio rĩngĩ ciakĩendia mũgũnda kĩu no gĩthiĩ gĩtambĩte ũguo kĩnyitane atĩ nĩ harĩ kĩrumi ta kĩu kĩnyite acio nĩ ndaigua ũrĩa woria mũgũnda ũyũ mbere mbere ũyũ ũracoka gũtuĩka ndũkanendio ni ũĩti wa mũndũ ũcio rĩga ndũkanendio mũgũnda ũcio ti wa mũndũ ũcio mũgũnda nĩ wa mũhĩrĩga na nokĩo ona mũndũ angĩathire atuĩke nĩ agũra mũgũnda kana nĩ wĩrĩtwo ndũkanendio kana atĩa nĩ agũkũraga kũrĩ ene arĩa makuire tene ngomi icio nĩ wakũragwo mũgũnda na indo iria ciakwa rĩrĩa tũrĩ ũka ũhoro wa ũkũri nĩ tũreretha wegega mũgũnda ũyũ ũiga ndũkanendio
ona riria enaguo nduma wake nduma wa ene na riu angikorwo we niwe werirwo na ciugo icio ndakane ndie mugunda kirimino kemunyite angendia na turudane ndia ri nonga byake na thina asa aya man moya mugundo uyu ri githitiake nimeritwo matikane ndie nimeritwo tondu magerete heithe gitumi ni kuga mugikuyu ndakuaga ni athiaga atheremete ona thini wa nongori ile cia iku ni eragwo aciare ciana tagikunyi ciana athia ciarite na riu ari egutua wa mbere ekwambatio ithe uyo uyu wa mwirire ndakanende ni kegu giciara u ithiti wa mbere guciara niguo egociamba guciara ithe uyu wamwirira kanendi ndakiendiri ni wakiendia riu ithitiithe wendia kirumi kiu gikorwa kumukora niki akiendia agerete hemu he mwana wake niwe wendia tondu niwe muciare uguo irumi ni gika atia ni gikumukora na iguthii itambite uguo kinya riria undu uyu ukeherio na hinjira cia ugakiweheria na no nditu handu ha gukinya hau ri kaba gutiga kwendia na nikio ciragwo ikahorohio o mbere itanatherema na iragwo ihitagwo itaneka atia itanakira tondu yakira ya mwene na gakirwa atiri ya no igirwo mbu ni aka ndikaga atia ndihonaga ndihonaga ya no igirwo mbu ni aka tondu ndikuona uria nikio igua tukiuga mugunda ugimbere yaku ugigatuka ni ukwendio mutumia ni oi tondu ni arakimenya haha haroka ageni aya ri moka atia githe atiri kaundu kaaririo kaĩ gutuikire wa tiri u tiri u ndukanendio mutumia ringi ageka atia akaguthukirwo agekire riu kiu ni kirumi kirathii itheremete uguo oharehererwo gigukira kiume gwi ciana ithii kuri icio ingi ithii kuri icio ingi igoikara gikaire oro uguo na tiri nduri tiga wa uria ungiuga ugurite haria wagura uyu wa muhirira ucio niguo niguo riaga andu muno na hari handu hangi ngwigute hakihinuka oro uguo ati riu ringi na ringi ri no gukinye hindi mugundo uyu ri hakorwo ni hathikitwo muciari baringi ni muthikeho kana maitu ni muthikeho ni twacoka twendia riu riria twendia ri niki tweka aria media mbirira ya andu ao ri nio mena thina no nake muguri ri muguri ndena thina muguri ndena thina tondu kiria egwika ni kurage kuraga mbirira na hatuike horo niweka atia ni wathira horo ni wathira na hakiri igongo na riku kirutwo mbirira yuragwo gwike no na waria matigire ithe haria ri mari ona thiri wake ni mamutigire ku kuri ni mamutigire githaka-ini riu gugatuika githaka hario na nikio igua gukirwo ritwa githaka riroiga atia riroima hari korwo ni githungu kirario kiroima hari kindu beautiful uthakaru githaka na indo iria thaka igiri ni mutumia muiretu na mugunda nio itagwo ngundu riu ni ithue ni undu wa ubatithio mwega tukagita ki githaka no ni inene nio ingu no giki giki ha pati no ri haha ndi riu nie gukiriki nikio githaka giakwa no ndingiuga ngundu ino yakwa githaka kiriku nikio ndirarerera ki ciana ciakwa nikio nacio ciana ciakwa iroima ku hari muiretu muthaka uguo indo thaka ni iriku ni cigana na nikio igua gukirwo utukiongagirira muiretu muthaka ndathiraga kana kega taki gatikaga atia gatithiraga uguo tige kuona uyu wakwa ndi nake wa ona hari o angi meguka ku atia athaka tiga kuona mugundu uyu wakwa kana githaka iki giakwa ni githaka hari o ingi ugika atia ungiona tondu endia matikaga atia matithiraga na nikio ikuragwo na ithanwa
na kihembe kia uki igacoka ikagwo na mwati na ngoima icio nicio ikura githaka nigetha acio ngikone acio matigwo guku makamenya kindu giki nitwaneana na ukaigua mundu uria kwendeirie githaka natuikaga muthoni wa mundu o ta uria uria kwendeirie mwiri tuikaga atia natuikaga mukwenderia githaka ni muthoni guo mukwenderia mwiritu ni muthoni guo na nikiugwa na turi uro hau twina mori ikarugamirira mwiritu twina mori ikarugamirira tiri mori te ya irigo igakura tirini uyu mutha mwiritu mwana akoima hariu he mutumia ni ugu niguo kuri uguo ri kwendia mugunda na kaburi hena maudu marea mekuma mundu thutha na ngona kugura mugunda kana ni urikaburi ka nduri kaburi we wa ugura ni ukukura kuri ngomiria cia u tondu ndu akiri wa mbari cianyu na no wone ona warima ciana cia kuria igoka kurima itigagagia na maciaro mega kana wone ni iragia na mathina wata kuna uria nake utunyanite athiite tiri-ini ucio wene wakinya kuo kaimba maguru ukona ringi ungi ni endia tiri na nyito ni mathina waigua ungi mundu ni ainika maguru ni athii ni imba ngoko ni mathi o hutia kindu tiri-ini ucio ngoko makegonya aima kuo makarunga tondu tiri ni mwiku atia ni wagiire kiruni ni watigirwo kiru ni wekirwo uria utagirirwo ni gwikwo ni uguo mugambo uria watigirwo watuikire kirumi eneguo ene meka atia makua kirumi na riu kirumi kiu ni giguthie kiumanite thutha kinya riria gikarugami kana gwikora gwekwo tondu ni tugire kirumi ni kirugamagi no kirugamio na gitige gucoka kuri andu angikorwo ni kirumi kina njira muhiano kwa muhiano angikorwo riu mugunda wa baba wari kaigiri na watigirwo turiana ithi ndiri na kuota tugicoka na ningi ciara kwana githi riu kuota yakwa ri thitio ukigairwo andu ngia na ituike 116 thi kana tigwo iguthie nyihite nyihite riu no tukinya handu tuuri ati riu kiru undu uyu ri tugutura hana riu na waya ngitu no maroka ati magaikara kumuco wohoro githi to tuthie tukirumi giki kieherio na igongona riari rikiheri na ti andu othe maheragia kieherio twetiri uyu tuthamie ni tiri tukuoya tuthamie ti mugunda tukwendia ni tiri tukuoya tuthamie ho kihoto ni kwendia twendia no kuria tutarirwo ni tiri tweka atia twathamia twautwara raikipia ringi twagura ikainya githi tutiacokia mugunda o uria wari riu tutiri na thina ungika atia ungitukora ta riu ringi muciari ni angierire mwana amutume handu mwana ucio arege guthie kau ringi ni mai urerwo thiu ndahire mai agakiugaga deke ni ngugutahira kana agagika ati ringi muciari ucio akinyirirwo ni handu ha kuhinyiririka ni tondu ni arera mwana undahira mai na ndaramutahira riu ringi muciari ucio ni undu wa marakara kana ringi ni thina uria akiri naguo ringi ni gukienda gutwi tu tumuteithie wakeigua ringi ni angiuga kiugo ige ukakorwo na thina uto ukaga mugutahiri mai o ura ndirakwira undahire na ndungindahira kana ungi ringi erwo kaundu agakorwo ndingioneka tondu ndathie hana ihi uka unjikire u acaire kenya mbethie hana ringi muciari nake agakiuga atiriri tondu ngwiraga unjikire ona ukoiga wathie hana ona ingigakua uturi uthiaga kuu uthiaga ukaga mahinda ri uthiage ri undu ucio ithi kiu ti ta kirumi agitigirwo kana undu ucio muciari ucio ari uguo ithi ti ta ni ta kirumi amutigira kana ni ta mugambo na undu uyu riu mundu angitigirwo maybe ndareciria wega kana undu ucio no ukorwo ukimunyita arona tari itheru ri after uyu gukua kana agithie ukirini undu uyu ukamunyita akona aga gwika uguo eritwo ugathiaga kuu uthiage uguo ngwiraga unjikire ona ndungioneka urathie kiria aga guthie akagia na mathina ri na mundu ningi ni mundu munini ti mukuru muno ri mundu ta ucio ni hari undu kungikwo undu uria uragwo kirumi kiria hihi gikiuragwo nigetha maundu maya matige kumubuata
Ndo ucio ni murito muno. Na ngo kuri umwe wa maria marito ni ucio. Riria werirwo ni muciari wike una nona. Warega muciari ngoro yake yatuba. Ndo ucio thiaga iguru. Uthiaga kwi mwene nyaga. Uguo riu na iherithia tiri ya muciari. Ni riau. Ni ria Ngai. Ni ria Ngai. Niwe ugukuherithia. Na atangihera hidino ehaha uguo erirwo eke niguo gwika niguo gwika ango ni mai macio atigire gutaha kuu athiaga arithiaga ona te undu arathii gwika ukonaga ngoro ni kuma ruwe na hau akambata gakinyo hau agacoka ninge athii kuri athii no kinya o muthenya agakinya ku hau igire arathii angoro igire athii kambi Are you Kagira atari Radi with Kagadi Kabin and I would Radi with Rikidwagura, Agashoka, Agashoka, or Mudena, Mudena? Hiridia, the Kuruka. Kuwe did Wadi Yage, Nikoto Adia. Now Mushovo Horo, Udo Utangika Horo Hio, Durihid Okaro Gama, Nariaga Sierra, Macroma Hianoro, Macagra, Macabata Kabi, Agashoka. Akoga Adiagashibe, and Idiagashiba on Harashibe Tiragashoko, Agashiba. Agaturo uguo akuru igite ni kahwathie gutua rithia gutua kawa kinya ke mahuti o muthenya karoka gakuo kinyo nduge kwa tia kahoro uguo tu kirumi kia muciari ni kindu kihinya muno na na gitini nda muciari we mwenyewe kinyitaga kinya matini ngai ni akiguaga Na ikora gukiriera ini hingo cio rigetereire kihingio gitangihorohio giguturo guo na ihorohia riakio no kinya akoroha na ngoima no we muciari no ngiricuko ta uge ati ni we ricuko ngigithire mai baya mangi ni me ricukako no ucio cia kwiragwo maundu maria mairumi kuhingia nio dawa yamo na kwi mangi na momokaga titairumi no mokaga meta mirimu na iyo mirimu na ndwari nacio irio utiganu guku tugutwaragira muiritu tukwendagia hindi ya tukwaragia ki uhoro wake ri muiritu ucio agikuru indo ni witina twaru na ni mwari ana inyu riu inyu ni munyitwo ni ndwa ni ndwari ndwari riu na uharia na ndawa ni iriku ndawa ni iriku ni gutwara gutwara aiko ni murari undu ndwakore gutwara mutware muhone na guko kohona ko ure hekaritwa huthagira muhone kuona na maitho hau haramutanga muheke atia muhone muhone ni haha haraturia muhi muhingi muhingie riu na haha hakuga ati mwana tucio roiga haha dawa ni kuhingia uguo erirwo na ni giguthira kia horo hio kya horo cyo bige gutira na mai no egutaha macio ri twatahe okay itondo ri uguo no wega ona kipindi ta giki ni giguteithia ciana iria tukine cio tondu itiona ta kwi maundu ma mangihinga koguo mamenyage riria megugicokio ndu riria mundu ekwario ndu kana riria rerwo ni muciari ndu uyu magie no horo wa gugiathika ni tondu turakirwo maundu maria waga gwathika kana mau marakirwo ni megukufuata na riu ni maraga kumenya uguo riu magagikorwo ni mareka maundu maria matagiriire no kona kiundu kiu ni gia makora koguo mone undu ucio wiho toguo wagitwira ni mundu ucio wiho koguo mundu amenye ati angikohe handu akihingicanitie mathanire amenye uria egugika muciari ucio riu emuoyo nigetha makiaranirie mahote kumenya ni atia mangicobu undu ucio nigetha ukiehere tondu maga gwicobu athii ukiri-ini ni hindi gukukirituha makiria koguo korwo ngai ateithia ciana citu ciitikire gwathika nigetha maundu macio matige kumakora toria mamakora urathinia mwana ucio ugathinia nginya famiri iria akiri nayo na gugakorwo gwikuru muno koguo ni kaba gwathika na gwitikira angiko hari undu wahingicanite muciari agicokio undu kana mukirana riria akiri muoyo andu maranirie ni tondu twaigua undu ucio riu no ugiikarirwo thi
nigetha ndakihonie ni rigikuoneka riu kihonie kingikioneka hindi o mundu arahihia andu magerie gugietha kihonie nigetha maundu makiagirire riu ria tungiuga ri ciana ni ithiaga igacokia undu itekumenya ni uru iroiga na wamwira wacokia uguo nikiakwira atakiri uru ndoiga kaingi ni mena anja iyo muno na riu uguo ri araria ma tondu we ndarona tari uru oiga na ni matiuru tondu ndoi no riu ke uma ni atiri riria muigua ukirwo ni tucoke magomano-ini ma njira ri ta uria ibuku ria Jeremia riugaga kirikaniro-ini ri ithathatu mweri-ini wa ikumi na ithathatu ri ucoke magomano-ini ma njira tuone kuria twatiri ikinya ri macio ni mamwe ma maria tungigeria gwetha tondu nikuo ruri aria marora muno ni ciana icio arehia no ndaramenya ni arehia na ni mawacuka warora ari ndehitie tondu ndoi riu kiriko uhoro kuga atiri tukorwo mahinda macio mari ma tene ciana ici citu ngu ni mwana wa kahi ni akoragwo mahinda maria maingi eruru-ini na eruru-ini mena aria nenanene na ni meo mathia makimuonagiriria gutikaguo gutichokagio guthia guthia riu mahinda maria maingi ri ciana citu ikoretwo i mathukuru-ini na thukuru kiria gikuo ri ni uhoro wa kuoneririo tugwika tugwika no uhoro wa muikarire nduhetwo kahinda uguo ri riria muciari ekuona ta mwana wake amucokeria uru ndacoketie uru agirio ni kumenya ati mahinda maria maingi ngo ni muthenya umwe ciana cioima mucii thaa imwe iricoka ringi thinacara uguo macio ni mathaa ta maigana mathaa ta ikumi na kindu agacoka maria mangi etoro uguo riu ri mathaa ma muciari hatiri mathaa ma mutari wake kumutara riu muikarire-ini ri hatiri tondu haha hangi areka kigeranio kiria gika muico wa mwaka na arikia agwa tukona ni mukiigu ahituka niguo tukona ni mwanamu niguo atuika mwanamu ugi no ni wona areretwo mwena-ini umwe mwena-ini uyu ungi uria wa muturire ri na niguo wina bata ri naguo hatiri ari akamenya ngoro ni hindi iria yagia na mahinda makwaria na mwana akamenya heguthia atia na agatiga kumutwira muno ona gutwika nake ni agirwo ni gugithikiriria mwana akamenya ndirungu rwa muciari na muciari atari atari mahinda macio ni magire tutige na ithui kumonaga me tu baba na tu mam tondu tu mam tu na tu baba ni tuo tukurehe thina gukurehe thina muno mahinda ma gutarwo atia tungana na muthuri tani ndimwire tiga gwika u ekunjuria we wiu ona baba ona dadi ni akijuragia riu ciakinya hau ri ri ni kuhitana uguo ithu aciari o mundu anyite itemi riri ari mwagireire na ni tukota kurunga ciana ikinya gwa ikinya na riu irungiro tutikane tari undu wa rucio oke makoro marungikite change yothe ni ri akahinda ni ri akahinda uguo ri tunginyitanira ithuothe ciana citu ni gukara ni guka wega tondu na wagutu akorora kinyarwario ni ruthiite ungiona ngikwira ndio ana ndiramenya uria ndiroiga ndo igikuyu na ni mugikuyu ni jo githweri ona yo ni ugukena muno ukira mwana mwaririe gikuyu mwaririe githungu ni kaiguaga ona na githweri ni kaigua waria gikuyu ri tweka ati na umuciari akaigua ta araiga wega muno na ni hindi areka ati arahitia ni hindi arathukia ni ni akirie kuonereria gucokio mutaratara-ini tondu ngona maundu macio maitu migiro-ini iyo ni ho kuera-ini tondu aga migiro ino ona guthii kunyita mawatho ma constitution uria iroiga ndenyita wega uma na mucii kirumi kia mundu wa nanja no gikunyite ta kia mwarimu kana thengiu hau ni hangi ariganira tungi atiriha na njira itagiriire uria rurimirugaga maita maria maingi ni mo mahingaga na riria wagweta mundu ta mwarimu ri mwarimu ni muciari wa mwana uria uhetwo mathaa kenda ona ena mathaa maingi gukira we mucii uciarite mwana mwana ucio arehwo moko-ini ma murutani murutani niwe muciari wa mwana ucio angira mwana we no ng'ombe ndakwira mwana ucio egwikara uguo egwikara arimite na no hacoke ngai nake tondu ni aroraga ni arihagiria andu ake ucio urera ciana icio ihiana ng'ombe na itingiigua kindu gucokaga gwake mucii ciake igatuika ki
Eh niga ituka itiri kindu iramenya ona mwana ona rudusi ushoka ona ku kiwit we ciana ituka moraruma no uraikia kirumi kiwithina ku na kiogika ikaribasu igacoka na kuri we igacoka na kuri igacoka na kuri we nigigugucokerera no hakiri kingi ona mundu tari wanyu ndegukuruma ikirumi no ni kwaria kwaria wi mugambo mugambo ucio ri ni ugutanwo ukuherithie ini mwene nyaga ni ugukuherithia thutha ini tari ugiye ugatiriri ugikorwo wi na ngari ici twita ngari ira hituka handu ri na hakorwo heri ungira gituka e maguru ri uke muikirie uringe ngari yo maria macio makorwo mundu ucio na ringi guthia wabici kana guthia hari guthiaga ri mundu ucio ni gukena ngikena ithire kurakara na ngikorwo ni mutumia ekuga wa ajikiria maria ndi tondu ngania wa kwandari ndamiri ni akagia eke atia amuite ona kana ni agakinya hau nginyite onawe na ukaingi na kaingi hata kuigwa mundu tucio weka uguo ni athi na nyito niki ni mutino eh na waimaha waimaha no ngamagita inu wachita inu no kirumi kiu mugambo ucio wathi utwikite kirumi direct na kiamukora tu ni agagite Gitio. Ni waigua oina migirio ere ai haria. Ithe tita mawatho maria maritwo dauni eka atia? Oina. Na ri herithia ri eka atia? Ya mukora. Ya mu mathutha. Ani. Ni ukoro daneka akienda. Angikoro daneka akiendaga ri. Ndui we ri we we ni we uide kwendaga ona ringi no ko ndoi ni eka ati. No ntu ni maitika ri eka atia maitika. Mami njuka. Ngwagirirwo ni kuhoya musamaha kuhoya musamaha pole pole ndikwendaga itu ni akere ni maitika ni akimiji na nikunite he mundu ri ni makimiji ka ikate uguo riu ri riria arega gwika uguo ni onania undu ucio riu kira kingi mu mathutha ri itamufuata okay tondu na ngai ni ndangoro ikwirira na ni oigaga gitagi ku ni meritu mungikabaterio ni undu Mwole kiri nyaga mwemo kona iguru ni ngamuigwa na ni ngamuhingiria uguo riu mutaratara ucio ri niguo kwari gutiari horo wa gikuyu thini otigani maritwa mokite riu ri gutiari ritwa sore gutiari dari ho tona ona amene kihatiari mundu agika undu ekaga emenyereire wothe ukahira kuga ndikwendaga gutiari tondu wothe ureretwo na kurera na githomo gia gikuyu kiariri na njira ya kuheana ndai na ngano na thimo ndai na ngano na thimo taru ithu tweragwo uhoro wa nigetha tutigage guthiaga utuku tukeragwo no utungane na mutheca itu ye mundu umite haha ndiaga kinyaku Leu ngwathia oguo wagicoko kerwo kerwo kwa ciana icia ithie kuia igithi tuia matu igikorwo ni irimu ria ki ya nyakondo na ria ri na rithoha haha mbere riu we waiguo oguo one ngo ni uthia kuia kindu kiene ukamenya ni utugana na ki na irimu riu riu ku nduri hinduka ugatuika ni uthie kuia ugatugana na ki na irimu wacoko kaiguo kerwo ngo ni tuko ciana itinyihagia hoye muno itigakorwo ni cucu wakweru ije kuri cucu wakweru ndari thi riu ngiakiri githomo kiega riu ni aigua no ni maundu maroka makurera ciana karerwo areretwo uguo maundu maria tiguo ona ngo ni tuko ni maundu maria mekagwo tuko gutiari mau ndio tondu ari marere tukurutie tuni ekanini akarerwa kiragwo utuku uri ukoragwo wina maundu maingi ma maingi moru ni gutungana na mutheca itu cucu wakweru ugwe tugana nake wathii kuia miti ini ene kana kuri mugunda wene ri wiri muria nyakondo riu ni wamerio wene wekirwo kiondo ugathii muka ukarirwo ni marimu riu murerere wakiri mwega inwe ajuge atangikorwo hakiri na undu ungi hau hangi ni turigithii naho na mbere ngai agituonekanira na tondu mwene nyaga etha nyingi nicio ni egutuhe kahinda kangi na aria mekuigua angikorwo hena undu ugutanga andu
no twihariirie guteithania nigetha ruriri rutuge na njira na makiria andwa ya nini nimekwenda mitiriru na njira nene to kuhitia mahitagia maingiona matimenya makihitia no nimekoraga ni mahitirie matekumenya manyito na njira iria ikohota kugena no tari wa akumonereria wanenya wake muiga wega tukiona ni hindi wengi nundu wa hinya wake akiuga thayu wa ngai ukorwo hamwe na ithuĩ mahinda me mothe thayũ.